Harĩ ciringi birioni 19 iria igayagĩrwo Ministry ya Gĩthomo o mwaka, ciringi birioni 4.8 ithiaga kũrĩ thukuru cia mũthingi, ciringi birioni 14.2 ikigaĩrwo thukuru cia secondary kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũka o mũthenya na arĩa a thukuru cia gũkomwo. Mbeca ici ona kũhana ũguo itirũgamagĩrĩra mabataro mothe ma arutwo, na haha niho mũciari oyaga wĩigĩrĩrĩki wa kũihũria mwanya ũrĩa watigwo kũringana na mabataro ma mwana na thukuru ĩrĩa thomagĩra, ta ũrĩa mũtabarĩri wa mĩhang'o Ministry-inĩ ya Gĩthomo Zack Kinuthia aratarĩria. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria ũkorwo wĩ thukuru tũrĩhĩte mwarimũ, tũrĩhĩte gĩtĩ, tũkũreheire coka, tũkũhete ibuku na tũkũhete karamu. Rĩu rĩ, wĩ mũciari rĩ, he kĩndũ ũtanaheo. Ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo uniform, na ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo karatu. Na most importantly, okorwo ciana icio cithomaga mũthenya mũgima ndũnaheo mbeca cia ranji. Koguo ũrerwo na njĩra nguhĩ, maũndũ mau matingĩgiria mwana athiĩ thukuru. No nginya ũmethe, tondũ thukuru nĩ njega ndũrĩ kĩndũ ũgwĩtio, no we ta mũciari rĩ, njogu ndĩna magone mũgongo wayo. Thutha wa mateta ma aciari atĩ ciana nĩ iraingatĩrwo mbeca cia thukuru, thirikari nĩ ĩrutĩte mũrũgamo mũhiũ ĩkĩũria arutani gwĩtĩkĩria ciana gũthiĩ na mbere na mathomo. We ũrenda kũmĩingata athiĩ kwĩ mwarimũ, please ndũkaingate mwana wĩna thĩna. No ũngĩmenya we mwarimũ mũciari ndarĩ na thĩna nĩ ũmang'a mũhũrĩre thimũ. No ũngĩmenya biũ wa mũhũrĩra thimũ nĩ arega kũrĩha, ĩra director wa gĩthomo. Wera director wa gĩthomo, rĩu ũhoro ũcio nĩ mũkinyu Ministry. Ihinda-inĩ rĩu akiuga nĩ mũgarũ na watho kũrĩ arutani arĩa makoretwo magĩtia aciari mbeca cia njoherera atangĩkorwo nĩ wĩiguithanĩrio wa aciari na arũgamĩrĩri a thukuru. Rĩu aciari mangĩiguanĩra nĩ marĩrutaga o mũciari 2,000 every term. Ũguo nĩ kuga o mwaka 6,000. Kũngĩkinya gwĩ kana thukuru ĩyo mũciari atangĩruta, aya mena ũhoti marute, aya matarĩ mũtikamaingatĩre ciana atangĩkorwo nĩ ũtũrĩka. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ 100 kĩa arutwo nĩ macokereirie mathomo, gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ. Mũngũrũrio wa arĩa matacokereirie rĩu ũkĩambĩkwo kona ciothe cia bũrũri. Wiki ĩno ciana nĩ igũcoka na ciracoka kĩa hinya. Iria ciregete kĩa hinya, iria aciari maramagiria kĩa hinya, na mũciari oerwo ikinya rĩa watho. Oho waki wa irathi no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani agĩtarĩria atĩ nĩ mahotete kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ imwe. Mbeca iria ciĩ nyingĩ kũringana na directive cia the act nĩ atĩ cithiaga thĩinĩ wa gĩthomo, na njuge ta gĩcigo gitũ kĩa Molo nĩ tũgete ku identify especially cukuru iria ciĩ highly congested. Na thĩinĩ wa Molo ndarĩ horo wa cukuru ta Orthodox Primary School, thaa ici nĩ tũrahotire gũkorwo nĩ twarĩkia 8 new classrooms ciakorwo cikĩthondekwo nĩ ũndũ wa ciana icio, because that's a bigger school than our constituency. Ona kũhana ũguo akiuga ũnyihu wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũracerithĩria mĩtaratara ĩmwe. Na koguo nĩ kuga ona tũkĩenda ona mbunge makĩenda kwaloketi mbia nyingĩ thĩinĩ wa macukuru mao, kwĩna challenge ya gũkorwo atĩ mbeca itirĩrarĩtwo nĩ treasury. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.